Kĩhikanie wa mũtumia nĩ atũmaga mũndũ agĩe hakiri. Mbeca icio twagũtigĩra haha rĩ, tingĩenda kũiguaga na mburogo ici nocio cikuga o rĩu tũramũtigĩire matatũ ma kĩndũ. Ĩ tiguo? Aya nĩ matũmaga mũndũ agĩe hakiri. Ta rĩu niĩ wakwa nĩ atũmaga ngĩe hakiri. Ũyũ niĩ kwanja ndiarĩ. Mũtumia wakwa nĩ atũmaga ngĩe hakiri. Na niĩ nĩgetha ndĩmuonie nĩ ndĩ hakiri. Ona nĩ ndĩmũcokeirie guoko. Ona nĩ ndĩmũcokeirie guoko. Eh, cucu. Eh? Amen. Tũkũhoere Ngai. And remember, in whatever that you do, put God first. Put God first. Na ndũkanacenjie kũrũria Ngai no akũhe mbia nyingĩ mũno na akũrathime. Ndũkanacenjie ũgatuĩka o mani mũriũ ta niĩ. Eh, niĩ thiaga ndĩaga na haha kamũkawa getagwo ka Boaz matumbo na ngima na mboco. Kwanja niĩ ndũngĩnjeheria harĩa he mboco na ndũngĩnjeheria harĩa he matumbo kira na no nĩ mũtungatĩri ũrĩa ũngĩthiĩ mũkawa norie na oba njĩiyũrũka mũcere no nginya njũrie ovacado. Never change. Kengwĩre thikũ ici kĩrĩa kĩreherania andũ na mũndũ nĩ mwĩtĩo. Eh? Tondũ nĩ wagĩa karĩtwa ga thikũ cigana igĩrĩ. Eh? Nginya ndũkũgeithia andũ, ndũkuoya thimũ ciao, ndũkũmacokeria Facebook kũ reply. Eh? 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 Atĩ ũguo wĩikarage ta ndamba. Ithuĩ ndonaga ndamba nĩ mũndũ simple, mũndũ easy, mũndũ wonekaga, mũndũ ũkuhagĩrĩria andũ. Eh? Eh? Thikũ ici ndĩrona nginya magĩa mbia mũndũ acenjia nginya mũkawa. Hĩndĩ ĩyo ndĩrona kambuni ka real estate wendirie wĩ plot ya gatatũ. Atĩ wĩkũ? Atĩ wĩkũ? Nĩwona wakinya West? Ingĩra ingĩra Starbucks na thutha eh? Nĩũkuona a very cool joint. Ona ti mbere, nĩũkuona a very cool joint. Ũcoke ningĩ wa Harare ũthiage ũtukũ ũtigakuone. No, never change. Ũcoke wĩikaranie na andũ aya wega. Nona niĩ njũkĩte gũkũ nĩgetha njikaranie na andũ aya wega. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩ igũrũ ũrĩa mũgũikarania wega na andũ arĩa me thĩ, rĩrĩa ũgatua gũbacana ũkagwa mahiga-inĩ. Ikaraga wega na andũ rĩrĩa wĩ igũrũ, tondũ mũndũ wĩ igũrũ nĩwe wĩ raithi kũgwa, mũndũ ũrĩa wĩ thĩ ndangĩgwa, tondũ already e thĩ. Rĩrĩa ũrona ta wĩ handũ igũrũ, ikaraga wega na andũ nĩgetha ona ũngĩtua kũgwa nĩo megũkwanĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Andũ amwe kĩrĩa ona gĩtũmaga andũ mehererwo, igue mũndũ akĩũria, kwani huyo celeb watu hawampendagi? Nĩ rĩrĩa arĩ igũrũ ũrĩa aikaraga. Unasikia mtu akija Niĩ mũndũ wangeithirio Ngai. Eh, tero nene nĩ ũrĩa. Ndĩna matangari makwa ndathire Simba. Simba Center. Hĩndĩ ĩyo ndĩna kĩbagi na mũkwanjũ wakwa. Yũkĩte ndathiĩ gwĩkĩra CD ya Muigai Thika. Ngĩkora mũndũ arĩ ho ĩ. Hi hi ndio. Na tu Ngai. Ndathire kũmũnenge rĩu nĩ wakĩona mũndũ wĩ igũrũ na nĩ wakĩona nawe wĩ industry-inĩ. Nĩ ndathire kũmũgeithia ndakirwo yeah. Mandekirwo ndageithirio ona ngeithirie kĩara gĩkĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikwambie mambo hubadilika. Na tondũ Ngai nĩ gũkwambararia akwambararia. Vitu vichinjanga. Ũngĩkona Ngai akũreheire andũ ta aya, ti thĩ ũracoka, nĩ kwambata ũrambata. Ona ũngĩkambata kũrũria ũkinye matu-inĩ, never change. Ngai rĩrĩa amenyire niĩ ngoragwo igũrũ, nĩ gũcoka acokire kũrĩa andũ marĩ na wendo wa gũtũrehera mwana wake. Ndagũthaitha, ona ũngĩtũgĩra ũtũgĩre atĩa, ndũkaneherere andũ aya. Aya, ndona JCM andũ maronania atĩ kanitha gaka atĩ atĩ niĩ ndĩna atĩ ndĩrarĩ rungu rwa irio atĩ ndĩraheo gĩkori cero atĩ nĩkĩo kĩrarehe andũ JCM. We no ũrehwo handũ nĩ nyũmba. Ndinoho niĩ ndĩrarĩ rungu rwa iria nĩ njũĩ gũcwimu. Andũ maroka tondũ arĩa marathiĩ marakora pasta wa andũ, mimi ni mchungaji wa watu, na marakora mũndũ wa andũ nĩkĩo maroka. Praise the name of the Lord. Sio uchawi, Ni maombi. Ni maombi na kupenda watu na bado au au tuli eh na bado tumweri wa gatatu, tumweri wa gatatu. Riu horerai ta riu inyuothe inyuothe mwĩgũka rĩ, ta riu inyuothe rĩ sande, ta riu inyuothe mũtarĩ a JCM rĩ, mũngĩthiĩ gũthoma kũ kũngĩ mũigũgũra mwĩ ta rĩu sande rĩ, wone mũndũ e gũkũ wone thamba rũcinĩ na ndakarore a JCM ũrigũ mũndũ ũyũ rĩ agateithĩka atĩa? Ta rĩu inyuĩ mũgathoma kũ inyuĩ airĩtu aya marathime? Eh? Nwanyita rĩu ũcoke wĩigue mũndũ agĩkũria atĩ pastor ũcio anga ĩ andũ inyuothe ta rĩu ĩno ĩbatiĩ gũkoragwo nona ũguo mũikarĩte ĩbatiĩ gũkorwo atĩ nĩ ta tumire JCM tuoka rĩu horo ya njawa nĩgetha tũigue feeling ya nyũmba cia mahiga. Ona ithe toguo kũrĩ ũguo nĩ ta gĩthomo kĩa hwainĩ gĩa kanitha ũrĩkũ nĩ mũkũhotha haha imoka. Amen. Ndĩrenda twerekerie moko. Hey, maru nĩ ũraturia magoti unapiga. It is a sign of humility, eh? Sio kumtesa. Amen. Sasa kama wewe ni mchungaji na uko hapa, si ukuje, nitamchuki na si ukuje hapa. You are a pastor and you are here. Kuja hapa kama wewe ni mchungaji na uko hapa, kuja tuwekelee huyu jamaa wetu mikono. Amen. Amen. Sasa wengine mnatoka juu mmesikia maombi. Wataileka. Amen. Halafu na hawa wengine wako hapa, mkubali kuelekeza mikono yenu hapa ili huyu jamaa tumuombee baraka, si ndio? Na Mungu ampe neema, si ndio? Na wale wako na kofia ni heshima kutoa. Amen. Ni heshima kutoa kofia yako tunapomwombea neema na baraka za Mungu. Amen. Let us pray. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you this evening because of your grace and mercy. Asante Mungu wetu kwa sababu ya umbali ambao umetoa huyu ndugu wetu George. When he was formed in his in, her, in the mother's womb, you knew him. As he grew, you knew him. And up to now, you have been watching over him. Ngai nĩwe wamũĩ, nĩwe wamũmenyire, ona rĩu nĩ ũmũĩ. Mwathani cũthĩrĩria mwana ũyũ. Tuona aciari ake, our eyes can understand the background. No mwana wa mũtheni Mwathani no wamũteithia. Mũndũ ũngĩoneka bara ta atarĩ ngumo, mũndũ ũngĩoneka bara ta atarĩ rĩtwa, Ngai witũ wamũgucĩria andũ, tondũ we nĩwe ũgucagĩria mũndũ andũ makamũteithia. Ithuĩ nĩ twakwĩra nĩ wega. Thank you, Jesus. Mbere yaku Mwathani, he has confessed the love he received from parents. Na rĩu aciari acio me haha, Ngai wa matu-inĩ, ndagũthaitha Mwathani, gatagatĩ ka andũ arĩa marutaga andũ ao thĩna-inĩ, tua ũyũ ũmwe wa andũ acio. Gatagatĩ ka andũ arĩa marekaga rũrĩra rwa thĩna kwao, Mwathani tua ũyũ ũmwe wa andũ acio. Nĩ twamũrigicĩria na thakame yaku. Ona ũrĩa areka ũroetĩkĩrĩka, mũhe arũmĩrĩri aingĩ. Ngai mũkenie, kinyanĩria kĩoneki gĩake. He can own physical TVs. I know and I believe that God, he can. Mwathani hitha njata yake. Kĩrĩa gĩatũma agucie andũ aya aingĩ, Mwathani mũtũrĩrie. Bebe ĩyo Ngai ĩroikara igũrũ rĩake. Gĩkeno kĩrĩa akoragwo nakĩo na thayũ wa meciria kĩroingĩha. Mwathani mũteithie. Angĩeterera mũndũ no aconoke, angĩhocia mwĩhoko wake harĩ andũ ao no aconoke. Rĩrĩa agagwĩta ũkamũigua. Ngai ndũkanamũthikĩrĩrie ta wĩ bũrũri wa kũraya, tũra ũmũteithagia tu nĩgetha thũ ciake imenye arĩa makwenda na makũrongoria, we nĩ ũmateithagia. May he become a good example of rising up. Caitani ndakenaga rĩrĩa njata ya mũndũ yanjia kũhana ũũ, atĩ nĩ ekũgucia andũ makĩria ma magana na makamũthikĩrĩria na kũmwenda. Ngai ndagũthaitha mũhithe harĩa ũhithaga andũ arĩa ega, hitha ũyũ. Harĩa ũhithaga indo ciaku njega, hitha ũyũ. Ndũkanareke onwo nĩ ritho rĩa kũmũnũha kana moko marĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Ngai ndũkanamũneane moko-inĩ macio. Ngai tũra ũmũrorete na ũmwendete. Rĩu Mwathani nĩ twamũhe kĩrathimo gĩa gũtuĩkania. The eagle spirit nĩyo twamũikĩria ya gũthiĩ kũraya. Ngai mũhinge matũ marĩa maiguaga thũ, ũcoke ũmũhingũre matũ marĩa maiguaga opportunities. Thank you Mwathani nĩ kũiga aciari ake muoyo mone mũthenya ũyũ. No gũkorwo anamerĩra, baba, mami, one day I will make you proud. Ngai nĩ wega nĩ kuonia aciari ake nĩwendete mwana wao. Na gũkũ mbere mũharaganĩrie irĩma, Mwathani mũigananĩrie marima, ndakanarindanio ona angĩkagera mwaki-inĩ ndakanahĩe. Ũmenyerere na ũmũthikagĩrĩrie, angĩgakũbatara ũkamũigua. Mũhe ũũgĩ wa gwĩka maũndũ, tondũ ũtangĩteithia mũndũ, Ngai gũtirĩ ũteithio tũngĩona. And now we bless him in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Aturĩtie maru o hau. Niĩ heanaga kĩndũ gĩtagwo spiritual blessing, na nĩkĩo mathe wonire rũcinĩ wamũkĩra ngiri. Ũmũthĩ nĩ Mother's Day, nĩ niĩ ndĩmerire maikie kanitha JCM. Gũtirĩ mũndũ wĩ mũciari ũtanaruta thimũ aikĩria mũciari ngiri, na ndamera mamĩhũre maigue kana aciari nĩ mekuoya. Nĩkĩ? Because ndingĩkũhenia, ndĩ mũtungatĩri. Mimi baraka yenye nakupa ni ya kiungu, ya kiroho, the spiritual blessing, but the native blessing iko na hao. Inũkaga, amen. Mũtigaga irathimo mũciĩ, mũgũka taũni kũnjĩta daddy. Kamũgũkaga. It's our dad. Oh, niĩ kwanja gwakwa ndiĩtagwo dad. Our dad etagwo Reverend Ben na our mom etagwo Joyce Mugure, and we love them so much. Oh, yeah, wonderful. No mamu wanyu ahũra thimũ ũmwĩtaga mũkũrũ, baba wanyu mũthee, we ndũrĩ kĩrathimo ũngĩona atĩ nginya wĩkĩra. Mamu wanyu mangĩhũra thimũ na baba wanyu, ũmĩkunĩkaga ũũ akorwo nĩ mũthee, ndakĩmenya ũrĩa arauga, nĩkũmwĩta hwaĩ-inĩ. Angĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ ũrĩ mami na kuma rũcinĩ ndũrĩ ũramũhũrĩra, no nĩ ũhũrĩire arata aku atano kũmenya meko, imagine you are a failure and a loser. Praise the name of the Lord. Atĩ nĩ ũhũrĩire arata atano kũmenya meko, no ndũrĩ ũrahũra thimũ mam. Let me tell you, a day is coming when you will be like Pastor Ben. Misa kũinũka no ndingĩrĩ wa ũngĩ ngamisi tu narĩ korwo mami eho, njoe gathimũ ndĩmwĩte ndĩmwĩre, "Mam, how have you been?" Na hau nĩho tugaga, "I wish if in heaven there is phones." Amen. Mũthenya ũcio nĩ ũgakinya. Mende thaa ici matĩye ũtigĩrwo kĩrathimo. Ndĩrenda aciari aya mambĩrĩirio nĩ mathi warie kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ itanamũhaka mwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwenda kwendithĩria mwana ũyũ kĩrathimo Jojo, nĩwe mwanake ũrĩa mũkũrũ, nĩngwenda kũmũhe kĩrathimo na gũtuĩka kĩrathimo mũciĩ mũndũ aheagwo nĩ ithe, tuge ndaheanaga kĩrathimo, no nĩngwenda kũmwendithĩria maũndũ mega kũrĩa guothe arĩthiagĩra, maũndũ mothe arĩkaga. Kĩrĩa gĩothe arĩhutagia na moko make gĩgatuĩka gĩa kũgwata moko make. Ngai amũhingũrĩre mĩrango na aririkanage Ngai mbere maũndũ mothe agĩka, aririkanage Ngai mbere. Koguo kĩrĩa gĩothe akahutia na moko make gĩgatuĩka gĩa gũtherema. Ngai angĩkamũhe mũciĩ ũtuĩke wa kũrũgama. Mĩrango ĩrĩa yothe Ngai atuĩte nĩ ekũhingũra, reke ĩhingũke yothe. Indo ciothe ũrĩonaga ũkaririkana gũcokia gĩcunjĩ gĩa ikũmi nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai wa muoyo akũrathime, ũgĩthiĩ na mbere gũthũkũma, ũgĩthiĩ na mbere gũtheremia wĩra waku. Ngai wa muoyo akũrathime na akuongerere ingĩ nyingĩ. Thank you. Wacoka gĩcagi-inĩ gwakwa waririe na microphone ya 400,000. Mũthee, we nĩwe ũkuĩte kĩrathimo kĩa mwana ũyũ, tondũ magũrũ maya mamũkuire kuma we wĩ mwana nginya rĩrĩa okire thĩ ĩno. Arĩria mwana ũyũ kĩrathimo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩrĩ nĩrĩo irigithathi rĩakwa rĩa kahĩĩ na nĩwe woete hinya wakwa. Mũngĩona niĩ ngĩthiĩ, ndĩrathiĩ rĩngĩ ta tondũ mĩaka yakwa nayo nĩ ĩthirangĩte, na ndarora mwana wakwa ngona arĩ ũtheri wa mũciĩ wakwa, e gĩtugĩ kĩa mũciĩ wakwa. Njonjo Anthony Kamau ndarĩ angararia, ndarĩ eka ũndũ against me. Angĩona kairĩtu nĩ kamũhĩtĩria, ahũragĩra akanjĩra baba, ndirarĩ na kairĩtu no ndirarĩtie na rĩu ndirona tarĩkwa. Ngamwĩra amba waranĩrie na mwathani akũnengere rũbaru rwaku. Rũbaru rwaku ndũĩ kũrĩa rũrĩ, no waria na mwathani nĩegũkũrehera harĩa ũrĩ. Na niĩ e mwana wakwa ũrĩa maũndũ mothe matwaranĩte na ũrĩa twaranagĩria nake na ũrĩa wothe athiĩte nginya agakinya haha, niĩ ndĩramwendithĩria ũtũũro mwega, mũciĩ mwega, aikarage hĩndĩ ciothe akĩaranagĩria na mwathani, tondũ mũndũ ũtwaine na mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ kũrĩa arathiĩ, nĩ mũndũ ũrĩte. Na Njonjo ndarĩ acoka enja mwathani. Ndamwendithĩria ihinda rĩega, ihinda rĩake rĩakinya rĩa kũgĩa na mũciĩ, tondũ no nginya agĩe, tondũ nĩ mwana wa kahĩĩ. Aranĩria na mwathani nĩekũmũrehera rũbaru rwake, athiĩ na mbere na maũndũ make, athiĩ na mbere ahingũrĩirwo nĩ mwathani, tondũ maũndũ mothe Ngai nĩwe ũneanaga. Na aranĩria na mwathani akamũrutagĩra gĩcunjĩ o ũguo kĩa ikũmi kana kĩrĩa Ngai amũrathimĩire agathiĩ akaruta, na Ngai nĩ arĩmuongagĩrĩra nyingĩ. My son, I love you. I will be always be on your side. Waigua ũkĩenda ũteithio mĩaka yakwa nĩ ndũrĩire mwathani na niĩ nĩ njiguaga hĩndĩ ciothe ndĩ mwana wa mwathani, ndirĩ ndiguaga maũndũ mena goro na bamĩrĩ yakwa.